Amwĩra ngũmũria ciũria ithatũ nĩgetha ndĩmuonie future. Ũrarĩ mũcemanio wa oro mwaka wa kambuni ya Broad Borders na ĩrĩa ĩheanaga motungata matiganĩte kũrĩa amemba arĩa maigithagia na thothaitĩ ĩno marekinyĩtie. Amemba aya matinetigĩra kwĩyaria na kuga hahũ ĩrĩa makoretwo nayo ndeto-inĩ ĩgiĩ ũigithia kũgerera SACCO. Broad Brothers no ndĩmĩũrie ũrĩa tuonete maũndũ maingĩ, tũkona andũ aingĩ magĩthiĩ magoti-inĩ, magĩthiĩ kũrũrũngana Nairobi. Ithuĩ Broad Brothers no tũmere atĩ Ngai amateithie mũno, tũtikae gũgakinya hau. O ũguo tũrathiĩ na mbere, tũthiĩ naguo na mbere. Samuel Gathungu ũrĩa nĩ mũmemba wa SACCO ĩno nĩaugĩte harĩ bata ihoto cia aigithia ikamũrĩkagwo kũringana na ũrĩa mandĩkanĩire. Gũtikanahagũke ta SACCO iria ingĩ tũrona ikĩhagũka. Nĩ wega ũndũ ũrĩa merĩra members makahingia, na nĩ wega mathabu mathoma ũrĩa mauga mageka guo. Duncan Kamau nake no mũmemba ũngĩ na ndanetigĩra kuga atĩ arekinyĩtie mũcemanio ũyũ nĩgetha atigĩrĩre nĩaiguithio atĩ gũtirĩ mũthenya ũgakinya makorwo mabarabara-inĩ makĩrũrũngana mbeca ciao ciũrĩte. Matuĩke a kũheaga members aitũ kana ithuĩ members kĩrĩa twabatara, akorwo nĩ twarĩkia kũrĩha mĩgũnda magatũhe title citũ nĩgetha tũtigakinye handũ ta andũ angĩ tũraigua. Kĩranĩro kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno arĩ kĩmwe tu. Ithuĩ ta kĩama tũtigathiĩ gwĩka maũndũ maitũ, nĩ maũndũ marĩa twaheo nĩ members na tũbuate watho wa bũrũri ũyũ, na no nginya thothaitĩ ingĩrũgama, hatirĩ njĩra ĩngĩ, tondũ twĩna mawatho mega mũno mangĩbuatwo na marũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We have the very best, twĩna mawatho mega mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyambura wa Maina.